Watho kuma thiini wa bunge ya bururi nginyagia mabuku-ini mothe ma watho thiini wa bururi. Watho niguo twiraga uria maundu makoragwo magika kana uria magigukorwo magikika. Wakorwo kinjira nie Njuguna wa Ng'ang'a wira wakwa ni uriku njagi gukorwo ngikwarithia na njira iriku na niki njagi gukorwo ngikunengera ni watho ngura atia ndagiria kuga tuingire thiini wa ikereka ria kumenya watho. Mwiro uri wa Kameme TV kakunyita ugeni thiini wa ikereka ria kumenya watho tabarire rio ya Ngundu na Uikaro na ni ria kwaritwo ni Njuguna wa Ng'ang'a thaici tukigira wabici njeru wabici tutitwa migira ringi na wakiri ni ungi udigwicana mwana cemania nake wakiri urore mwiro uri wa Kameme TV mugeithie mwiro uri witagwo na kuria utagira wira ona watho uri ukoragwo ukihutania nawo maita maiki. Thank you bona Njuguna ndu wa guka ofisi yakwa itagwo Waweru Kehara advocate kana wakiri ndutaga ofisi yakwa nyumba ya Stanbank House area ngetheirie mukawa wa Hilton gatagati ka Nairobi de gorofa ya gatatu na gutire nyumba yothe gutire wakiri ungi ugatungana na yo nyumba ya Stanbank House area ina fegi ya Standard Chartered mwena wa thine na jahau ena ga statue kare ga mucoro wa Tomboya nyumba yo ne ndi goragwo gutire wakiri ungi tiganie ndutaga wira wa wakiri ndutaga wira ukonie migunda wendia na wonjoria wa migunda na andu aria maothe makaga ni mateithagia developers ni mateithagia guthondeka maundu mao na maratathi mao konyo rendia nyuragura kanika flat kanika nyumba kavila na gucenjia change of user change mugunda waku wa kurima nigetha uhote gwaka flat kwendaga kaundu gwitaga change of user guma agriculture wa gwakwo nige kaundu twitaga change of user tuka apply nigetha ukaheo watho wa gwaka commercial kana nyumba ya Uikaro ni andu kana ni ya gukomborithia wonjorithia ya biashara no makawike maundu ta mau tuteithagia andu horo wa labor issues na andu aria mandikitwo mafactory-ini kana duka-ini tuteithagia guthondeka contracts ciao ona aria enye duka na biashara ciao tumateithia guthondeka contract ingimagitira ndio muthenya mogitwa gutigana na mundu waku urutu wa wira no maundu turutaga uria ungi ukoni ni horo wa family succession mundu agigitwa gutigaga tiga andu ake tuteithagia andu guthie igoti-ini mathita gikuo gikuyu tuga guthita gikuo no githungu gitagwo succession na letters of administration na confirm ya grant macio mothe merungu wa mucibi waku kiria ndenda tokorwo tukiambiriria na mukio muthenya wa umuthi macio mangi ni njundu guthie tukimahutagia ndenda tokorwo tukiariria horo igi revocation ni kuga title eno ni yaheanirwo ina ritwa ria mundu muna no nundu itumi itiganite ni twenda gukorwo igicenjio kana makinya macio macokio na thutha gakenda kwanjia kuma kuriwe tukirihoie revocation na kiwatho ni kuga ati revocation ni kuga ukanja ku revoke kindu kiho kina gishoke kanjwo gishoke kuria yari ishoke haria yari ukiuga wenda guthika revocation ni kuga ati title yo wina yo moko-ini maku umionete kiundu gitari kiungumania ni giyitwo kana uria wari nayo kana uria mundu ucio wari mundu uria wari na mundu ucio ndaheanite wa rutha ya title yake cenjio kana cenjio kuma rito ina riake ithiko ine keitha ni mwana wake kana ku mundu urete kana ni agurite ni kuona ni ndagurite kana uria wamuheaga mundu ucio ko ni mwana wake ndari na rutha uria tuthiaga igoti-ini tukathita na tukaigacega ikanjwo title yo iho gacoka ritwa riria riariho wakiriga kenda kuria tiriri ku revoke ni kuhonia ni kuga ni hari na kironda nikio turagiria guthondeka tha ici na noko kigwetera kumwe gwa kuria maundu ma magiko magikika nigetha ko ni yakinyirire hari ati ikiuma na itwa ringi rutoda kumicokia hari akiambiriria gakenda kuria kiwatho kana ni haha watho wetikiririe mugunda uyu cenjio ritwa na mwene ndaheanite rutha kana ni hau hena kamwene ni kana kamwanya kau karakorwo gagituma tucungirie na title itagirire ni tuyoro wa migunda bururi-ini witu ikoretwo na tuna mathina maingi muno na ti hindi twanjia twanyitio kahinda karaihu na koragwo na ukora muingi na kaingi muno ni andu wa family ya mundu uria ithe kana muthuri wa muci huruka kaingi niguo ukoro ciukaga magatanyira konianake kana aria mena title kana mutumuri kana muthuri na family igiri kana ithatu ari na atumia atatu makaja kurwira indo ici muthenya uria muthuri ucio ahoria maitho ari mamba gutanyira title haria hothe ahithite ikanyitwo magatanyira gutenjia tu matikwenda fa go share matirenda
Uikaro thĩ marĩ family tuge indo icio tondũ korwo baba ndeyarĩtie rĩ nĩndĩ ni mũkũrũ wa gwitũ rĩ na maitũ nĩwe mũkũrũ rĩ ngena nitũ tũkũgeria na indo tũkũgeria na indo icio tũgatenyera tukahakana kũrĩa registry tondũ utana register utana cenjia title ĩyo rĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ ũrĩa wa ũrendia kana ũrĩa ũrakũhe rĩ ona gũkwĩra kũhe nĩ baba guo rĩ akwandĩkĩre nyeganya arakũhe ũcoke ũthiĩ kwĩ land board uge nĩwaheo rũtha na thoguo athiĩ land board-inĩ ahauge nĩndĩrahe ciana ciakwa mũgũnda ũyũ hoe consent kwĩ land board na land board nĩtũikaraga mweri rita rĩmwe itũũra-inĩ ũrĩa ĩkoragwo ũkareha ĩkoragwo 2,000 ũguo ũkahe mathuri itũũra rĩ makoragwo ho makauga nĩtũĩ mũthuri ũyũ ici nĩ ciana ciake na atumia 3 nĩtwetĩkĩranie na ũkaheo consent kaingĩ consent ĩyo ndĩkoragwo ho ĩho no korwo ĩho rĩ nĩ ya kiungumania nĩ kũrĩha marĩhĩte mbeca makamĩona mahĩtũkĩre na ũririkania atĩrĩ ũkoragwo na special nĩ kwarĩ na kahinda keo nĩ kwarĩ na special board tũmĩtaga special wathiĩ ũkarĩha tũmaka athuri acio maikare ko nĩ DC magetwo akahĩtũkia na ihenya mũno no rĩ nĩ yakanjirwo nĩ ũndũ wa ungumania ĩkoretwo only one board ũgathiĩ rĩo rĩmwe ũgeterera wamĩmiss mũthenya ũcio ũgeterera mweri ũmwe thikũ 30 marĩa magaikara ũthiĩ ndũ kaingĩ andũ matithiaga ũguo mathiaga makahakana makagĩa consent ĩyo na makakĩihũria kinya transfer form ĩyo rĩ ya transfer rĩ mwene mũgũnda mwenye title no makakũrekete kĩara gĩake kuga nĩ ndahe mũgũnda ũyũ na mũna kana ndamwenderia na ndamwenderia mbeca cigana ona kaingĩ rĩrĩa kwĩna ungumania ũrenda ũraigua title ĩna rĩtwa rĩa mũndũ ũngĩ icio ciothe korwo cithũkanĩtio igathondekerwo River Road kana megũthondeka marore maheni ona rĩmwe mathiaga kinya mocarĩ mũndũ we mocarĩ rĩ athiĩ agĩkĩrithio kĩara mwĩrĩ kĩrĩ no gĩake na igekĩrwo ho na kĩonania nĩ ekĩrĩte kĩara no angĩkorwo nĩ mũthomu rĩ aragĩkĩra kĩara gĩa rangi nĩkĩ wakirika kĩenda kũrĩa atĩrĩrĩ nĩ koguo nĩ kuga tũgĩka revocation nĩ mehia makoo manjĩtie hau gakĩenda kũrĩa atĩrĩrĩ rĩrĩ twathiĩ kuga taitũ no nĩrenda kũmĩcokia na thutha rĩ no twĩgĩrĩre gacira kangĩ ka mwena-inĩ ka ũkora kana mũbango wa kũiya hena ũndũ tũngĩthitanga andũ aya tũrenda gũcokithia taitũ na thutha angĩkorwo nĩ mũriũ kana mwari mathire makĩnyitanĩra magĩkungia wara no tũmathitange na cironge wa mwanya gĩthũngũ tũmĩtaga fraud kũka kuoya ũgetua nĩwe wa sign maratathi makwa nditiniĩ signĩte tinije kĩrĩte kĩara ũkauga nĩ ngũhete consent nĩ ngũhete transfer icio nĩ wothe nĩ ungumania na kwanja harĩa ũkaniĩ maratathi atĩ nĩ wathiĩ wekĩra kĩara na ũrĩa ũrauga ndekĩrĩte kĩara na ũgekĩra kĩara gĩake ũga forge signature icio wothe nĩ ungumania na wagĩrĩirwo gũtwarwo criminal proceedings wa criminal wa borithi ũthiĩ woe OB na ũthite uge nĩguo mekĩte na ũrehe evidence yaku andũ manyitwo maikio thĩinĩ haya nĩma acio nĩ twakĩmathitanga nĩ gwoka ũguo we wĩta wakiri nĩ ndoka ndakwĩra haha hena mũgũnda niĩ ndĩ ta mũthuri kũrerĩkana ndagaire kĩmwana gĩakwa kũringana na taitũ ici ĩna rĩtwa rĩa kĩmwana kana ĩna rĩtwa rĩa nyina no acio moka makauga nĩma nĩ twakinyire makinya marĩa magĩrĩire atĩ niĩ ndĩragarũrũka wĩta wakiri kana igoti rĩa bũrũri rĩtuithanagia atĩa harĩa nini ndĩna mĩthako mĩũru thĩinĩ wa ũgarũri ũyũ tuuga atĩrĩ tũcoka thutha atĩ mũndũ ũkĩgarũrwo rĩ gĩcenjia moko kuma gwĩ thoguo kuma kũrĩ anake kana rĩu kũrĩ we mwanake wake no agĩkorwo nĩ arĩ muoyo rĩ atanakua rĩ nĩ asainĩte kĩ transfer form na guoko gwake rĩ nĩ athire board-inĩ akĩapia board-inĩ athiĩ apia bidoni akĩheo consent na athuri aitũra makĩhĩtũkia makĩmuona na no moke mauge ho angĩkorwo maũndũ maya mothe no tuone matirĩ ho rĩ twathiĩ igoti-inĩ tũkuga matiarĩ ho signature ĩno ndĩarĩ ho na committee ĩno ya land board yũke na chairman moke na muge tũtionire mũthuri ũyũ matathi maya mothe nĩ maungumithania nĩ kanjwo harĩ ũhoro wĩgiĩ revocation ndagĩka mũico ndĩrenda gũkorwo ũkĩra mwĩroreri nĩ hakorwo na mehia kaingĩ na kĩwatho ũngĩmatara atĩa ũrorete kamera ĩyo kaingĩ ngũmũhoya andũ arĩa marathimĩtwo makaheo indo ũkandĩkaga will yaku kaingĩ na kaingĩ will rĩ nĩ ya kwĩgaya ĩrĩa tũgathiĩ kwĩ wakiri ũkamwĩra indo ciakwa ciothe rĩ nĩ ici na ũgakua arata erĩ o mwaka wagũra kĩndũ kana wendia kĩndũ ũgathiĩ ũgacenjia ũkegaya ũkauga atĩrĩrĩ ingĩka
huruka to no tuthie tukahuruka Jomo ni ahurukire agitiga indo ciake ciothe gutiri mundu tura no gatura koguo ni makatugetikira ati no tukahuruka ugetikira no uhoro ucio ugathie ugetwara kwi wakiri ugakuara ateri ko ni ndoka kwigaya andu akwa ni aya andu gatige ona mundu no mwe ukegaya ukauga ndamahe giki ungikuta na nyamo tureta will ni igoti ruthiagwo igoti ria succession igatua akorwo matikuiguana ri matikuikora thi maiguane ri igoti ni ugitura mekugairwo na kaingi maganagirwo o mundu akagia gacunji equally kana maria ina ni anana kana ni atano kana ni 20 o mundu akagia equally riu wagikorwo ndwika uguo ri nikio uyu ugumithania ukaga andu makajia kuya mataitu na kuhenania kaingi da kuhoya wo urathimitwo kana ni utigitwo nyina wa andu wigae igatira gwigaya o mwaka ugathi ugacenjia koroni ucenjetie no wendetie kana ni wacenjia meciria kana umwe wa ciana ciaku ni ahuruka no uthi ucenjie kawil kau no uteithia mwirori ucio ni utaro wa wakiri ati ungihota na ikorwo wi murathime itikira o mwaka wigae tini ndauga waga wakira mwaka uyu itikira mwaka ucio ngiroka wigae tuthi na mbere kwira tafarira ya Ngundu na ikaro maundu no maiki ikereka tirenge amuniria kugemia micii itu na moko maitu naguo muthenya wa umuthi tuga tuthondeke igemia ria centerpiece tukihuthira tumiti ugubatara cell tape 0 tumiti muigana uyu gitambaya kirito rubber band gatheti na candle niyo mucuma oha mucuma waku na gatheti soka utinie micuri yeri na urute mucuma waku nyitithia gatheti wega na glue oha mithia ya tumiti twaku na glue 0 warikia nyitithania miti yaku na gatheti coka ubange wega riu centerpiece yaku no ikare uu na no wikire tumahua hau gatagati kuma hari barabara ya Jogoro tukirora uria ite cia giko cigithondekwo nginyagia kwaria ciegi serviced and fully apartments kana no kuigwa kimoni ra kirathi ni uhoro wa guthondeka nyumba ati handu hauthi ukombore handu ka lodging kahana kaundu hawe na no uruge maundu maku mothe makagira nginya kumenya watho macio mothe iruga ria Ngundu na ikaro rigakinyanira ni Njuguna Ng'anga kiuga tucemanie kiumia giukite o thini wa tafarira eno no icoka igacokirwo muthenya wa gatano kiumia na ningi ungiingira thini wa Kameme TV nenda-ini tuko tukinyitanira njuge atia nie Ngai njega.